no tukuria mbeca. Andũ aya arĩa marũĩrĩire wĩyathi maugĩte marĩ na mwĩhoko wa kũrĩhwo hathara iria matũngirwo na gũthĩnio nĩ athũngũ hĩndĩ ya kũrũĩra wĩyathi. Twatindĩka Mũngeretha igoti rĩa kĩmataifa nĩ merire kana nĩ instructor mũndũ gwĩtwo Ambassador Edward Clay akiuga hathara nĩ kũrĩhwo ĩrĩhwo mũndũ wothe wahĩtĩirio nĩ ĩrĩhwo wega. Mani ũyũ mũthĩ ũrĩa tũraharĩirie na Dr. Gachakarani urari wa kuhingura andu aitu maitho mbeca irĩ kuo na kumera uria mbeca igũka mĩhuko yao, na tondu mbeca irĩ kuo na nĩ kũrĩ na maũndũ ma kuonania mbeca irĩ kuo. Gĩkundi gĩkĩ gĩtongoretio nĩ Gachakarani hamwe na angĩ maugĩte marĩ na matanya thirikari nĩ gũkinyanĩria mwĩhoko wao wa kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ. Atĩ thirikari ĩno ĩrĩ kuo njerũ nĩ gũcaina na nĩ gũcaina na ihenya nĩgetha andũ matige kũrĩo nĩ ruo, ciana ihote gũthiĩ thukuru, matige kũrara mahutie, matige gũikara menjaga, matige gũikara manyotie, indo ciao cikarĩirwo nĩ andũ matagĩrĩirwo nĩ gũcikarĩra. Ruto na mena Mr. Rigathi Gachagua honorable matuteithie na mateithie andũ aya aciari aitũ matigakue na thĩna tondũ nĩ marĩte thĩna wa kũigana. Na ũrĩa nginyĩte na arĩa ngorete kuo na arĩa nyuma nao mũthĩ ũngĩmarora ingĩ marathiĩ na mĩtĩ nĩ anini mũno marahota gwĩtwara. Maugĩte no marathiĩ na mbere na kũharĩrĩria marĩtwa ma andũ arĩa mabatiĩ kũgunĩka na kĩmanjĩka kĩu kĩa makĩria ma ciringi tiririoni 300. Tukĩte gũkũ nĩ ũndũ nĩtũraiguire ilani kana notice ya gũtwĩta mũcemanio wa mau ũmũthĩ. Tukĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kũgĩra mbia cia mau tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twaingatire mũthũngũ gũkũ nĩkĩo tũkĩte gũkũ. Akũrũ aya nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga aingĩ ao matũrĩte na mĩnyamarĩko. Oho matetete makiuga amwe ao matiandĩkithirio makĩhoya mamenyithio njĩra nginyanĩru cia kwamũkĩra kĩgĩna kĩu wona kĩarĩkia kũrekererio. Ngiribotere Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.